Kika no nete anake mundu arakora ithe kumuria ati baba ati nirahikirie mutumia ungi ithe te muthe ukahikiriria mami nginya ukona muthuri arana morio uguo kamoria morio wajorio uguo kauti kerumi ndronire muthuri mwakirira wabici gwakwa muthuri wa miaka 70 akuithetie muka mwari na mwari ungi na mwari ungi na muru wa nyina andu tatandatu magaikara thi makauga ithe ndekuhikania makaikata mwiri turenda kuhikia nake aramaruma riu ri marakita kumurehe wabici kuri nie tende mwariria marathime ngikimwaria andu aitu wani ore mokmorome wani ore morome wani ore wewe na muka thoguo na nyokwa ni arakuire ri mwagiria hikanie mwikagete anake hindi wa magekete gutire kirumi gethe atamatigeire amerite muronyararwo guo muroyura nduma njira cianyu muroimagaraga mugacingimanirwo indo iyo murega gutire kiugo matethetwo uracindanira na thoguo wake kereko kiao na nyokwa takiui urwako roho we makiaria roho wa Absalom is a dangerous spirit na faina no kurumithagia ona ungikorwo wi mundu nyararite muciari ungikorwo wi mundu nyararite uthamaki mundu urumaga ithe mundu urumaga muhunjia wao kana father kana bishop mundu urumaga thirikari ira irathana mundu urumaga president ona nginyitanirwo moko ndetura atari muherithie tondu uthamaki ni Ngai wikiraga hau.